Thank you. Wow. Rugamoro hau na kuma kure Pastor Sami Irongo shiringi ngiri enge nenge 10,000. Ngai wa mutimo hore arohero wega. Rugamo hare tondu runo kuina tuguthie tuinete riu. Twarikia aini aya tuingira rwimbo-ini hanini. Etiguoi. Kuma kure Kezia wa Karaoke. Nake atuhe 10,000. Shiringi ngiri 10 shiringi. Ai atugeithie. Haya Kezia ndagiko imwe kugeithia andu aya. Muriega. Uhoro wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Nindakena nikunyenda na ndimwendete inyuothe. Niĩ njĩtagwo Kezia wa Karaoke na thiaga ngĩraga andũ kothi nĩ ĩrĩa ĩ moko. Kothi nĩ ĩrĩkũ? Ti ĩrĩa ĩ maratathi-inĩ, ti ĩrĩa ĩkĩ? Fundithagia andũ gũkĩnda njuĩrĩ, massage, maũndũ macio mothe makonainie na njuĩrĩ na beauty. Na ngoragwo harĩa Kahawa West, no kamatatũ kuoya harĩa, ũkĩ harĩa Kahawa West, ũthome na ndũngĩrarĩra. Nĩ sawa sawa? Asante sana. Wow. Thank you so much. Tumuhore arohero wega. Haya. Mtume, na ihenya. Hii unake dagia gari. Etagwo don't stop. Era mundu ucio ungi don't stop. Na umuthi nake ni arugama na Jane Muthoni na 5,000. Tumuhore arohero wega. Haya na ihenya. Akenirio ni muthurio. Ejara dani toboya-ini. Akejarĩra gacĩra. Inandetwĩria rĩtwangĩrwo. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Wambikĩrĩre njerũ thiga. O hau nake nĩ agũtũinĩra. Ũyũ nake etagwo Karo Mwaũra. Na Karo witũ nake nĩ gũtũma aratũma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi ngiri 5 mũtimũhore arohero wega. Ũyũ nake etagwo Miriam Maina. Nake nĩ arũgama na Jane Muthoni na ciringi ngiri 5 rohero wega. Aya next. Oyo nake etagwo David Mambo. Hey. Na David Mambo nake nĩ atũma ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000. Kuna mwingine hapo? Dada Sara. Ena besha thaa ici? Dada Sara we nambia? Ate? Ndiraigua? Haya, twina muini ungi. Oka, odaike mumam, oka Dada Sara na ihenya. Oyo muthakania wega tu. Okogothwo ni muthuri ure na nduramenya. Ucio niguo witagwo mugu uria onaga ukite akaunanga na ageka atia na akauhundu. Na kuma kuri Dada Sara. Dada Sara. Ndaikaire wega thaa ici. No ni aheana ngiri cigana? Ithatu mutiuge arathimwo. Hena muhiki urakuhoya ngiri haria. Nena confidence hari undu akui. Oya rakura Dada Sara he ngiri. Aturada cigana? Asante. Our mom. Muini twendete muno. Muini utuineire miaka mingi. Our mom Mary Githenji. Ithe tuyaga gitugeithie. Muriega rĩngĩ. O ta ũrĩa Jerusalemu we. Thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma
nyingĩ ngoro ĩno yakwa ĩ. Wow. Na mani atuhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri 5 tukamũhũrĩra rũhĩ rwega. Uka Joyce. Uka. Jesi mwego kana nĩ mũkomire. Nĩ mwana ũyũ umaga wa blue, uga wa blue. Ũyũ etagwo Joyce Irungu. Ũini nĩ tũmwĩtaga boss lady. Atĩ tũmwĩtaga ũyũ rĩ. Ũyũ nĩwe ũratumire nguo ĩno. Na araugire tondũ mũndũ gwĩtwo Jane nĩ mũrata wake wa matukũ maingĩ. We no aremwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ. No ekũmũrũgama nake na nguo ĩno. Na ndekũmũrĩhia kĩndũ. Ayai moko muge arathimwo. Aya gĩcoka ithutha rĩngĩ. Aya. In count of 3, 2, 1, go. Ayo. Dubeli hey. Na umuthi na no nĩ njũĩ no ekuongerera kĩndũ nĩ atuongerera cigana. Ndama biũ ningĩ nĩ ongerera ngiri ingĩ 10. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Thank you. Ũyũ nake etagwo mũtungatĩri witũ. Mũtungatĩri witũ Milka. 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 Wangapi wanampenda? Ndio tugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dumeri, watu wa Kiambu. Hallelujah. Ngai wa muoyo ro mũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitirĩra mũini ũyũ witũ twendete mũno mũno mũno. Ngai wa muoyo amwĩke wega na ro mũrathima na mwambararie hamwe na maũndũ marĩa mwĩkaga na mĩciĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Na nĩ arũgama na mũini witũ. Na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi ngiri 5. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Haya. Nĩ MC. Nĩ MC sawa? Haya. Murega. Bwana asifiwe. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure. Toine. Ayo. Anĩrĩrai. Eni. Toine reke Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure. Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare. Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma. Ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Wow. Amen, Wow. amen. Amen. Awa mam, Ngai arokũrathima. Cigana. Nĩ njega Ngai akũrathime mĩrehe wũi. Ugai ma arathimwo. God bless you. Hena mũini ũngĩ hihi ndahingĩrĩria. Yeah? Oh. Ate oh. Oh. Ngorauga niĩ. Ngoragwo ndĩ mũini. Ndirĩ ndĩrauta kĩndũ. Taroria kamera na gũkũ mauge wega. Ehe. Ate mũrauga? Ndeka atĩa? Ndute mbeca? Oh. Ciakwa kana cianyu? Ndute. Ciakwa. Na nĩcio mũrangũmĩra. Na mũracautĩra baby boy. Niĩ rĩu. Okay basi. Reke nyambe njĩte aini arĩ njoke ndute nĩguo. Na haya kidogo tu ona ino nginya ndute nĩ sawa? Nĩ thimũ ĩ harĩa nĩ mwakĩragia. I'm very sure. The serious mũno ĩno tio.
ĩno nĩ ya online thimũ ya mbeca ĩ harĩa nĩ sawa rĩu mũndũ ũrĩa ũtũbangĩire igongona rĩrĩ rĩgathakara ũũ etagwo Pastor Magi Somarebo na nĩwe ũyũ wĩ haha oyai moko na igũrũ muge arathimwo ũyũ nĩwe mũtungatĩri witũ ahunjagia haha hetagwo Thĩndĩgua na kanitha wetagwo Holiness of Christ Church Holiness of Christ na ministry etagwo Light of God Ministry. Njĩtagwo Pastor Magi na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai nĩ kũhonokia na Njeri nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ no ũngĩenda kũnjarĩria 0721 101 441 no makĩria mũno nĩ mahoya 0721 101 441 Ngai amũrathime mũno. Asante tũmũhũrĩre rũhĩ wega. By the way nigetha igongona rĩtigacĩre ũguo hena andũ me haha ona TV ici ciothe cia online ta makama me live na nĩ mũrerorerwo oyai moko na igũrũ mũmageithio ũguo mageithiei ũguo inyuĩ na inyuĩ mũrageithio mageithiei ũguo ngiye ati andũ amagegania. God bless you. Rĩu na gĩtĩo kĩnene DJ Echo Brandon ũkakahĩ ũyũ nake etagwo Brandon wa Karanja na ũyũ nake nĩ atũbangagĩra o magongona ithe mũtirarĩka tũrana igongona haha rĩrĩa mũtungatĩri Mwangi wa Kamũtĩ-inĩ nĩwe ũrabangĩte ĩtiguo nĩkuo mũrathoma. Thank you. Cigana na nĩ atũhe ciringi 5,000 mũhũrĩre irũhĩ rwega. Rĩu wĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũina mwĩra nĩ ihinda rĩa kũina wambikĩrĩria Sami Irongo. Haya, kila mtu weka makofi juu ya hewa tu. Nasema weka makelele juu ya hewa. Haya. Nagire tambore nyoro mukiagari mwetu gombona agitwikane omwene indo ukagegerwo gayare kiagotha makagarana tianaine utakaneire tamwe itugo turagia du gadai dagai.
Kaguru kena imegekuyu oigire titake na muhuna nikyo njungire tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenye gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũiru na ti ũndũ cikanjethagĩra kĩrĩi ndĩcĩrwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku Ngai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Ngai mũniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njara mĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathimĩra wĩra wakwa ngũragwo mwega mwĩna bata mũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩthambicĩ ndĩ wa bata mũgĩthambia ndĩ wa bata mwĩatĩkĩni no wakinya atĩ mĩcererekerwo nĩ ngũthũ kĩgongona na tondũ kĩrimũ kĩohĩga ũcio mũgĩakinya rĩikara mwaka ũyũ ndĩ mũgwĩtĩkia pĩnyoki nĩagimarire Ngai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Ngai mũniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njara mĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka na Goja DJ, goja. Rũgama hiyo hau. Rwĩmbo rũu nĩ rwega. Ta imagine our content creators manyitanĩte othe makauga nĩ makũina korabu. Na no igua nĩ rwĩmbo rũthaka. Ithe tiwega rũcokerwo. Rũcokerwo. Na andũ aigana marauga rũcokerwo. Haya, twende DJ. Kaguru kena imegekuyu oigire titake na muhuna nikyo njungire tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenye gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũiru na ti ũndũ cikanjethagĩra kĩrĩi ndĩcĩrwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku Ngai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Ngai mũniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njara mĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathimĩra wĩra wakwa ngũragwo mwega mwĩna bata mũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩthambicĩ ndĩ wa bata mũgĩthambia ndĩ wa bata mwĩatĩkĩni no wakinya atĩ mĩcererekerwo nĩ ngũthũ kĩgongona na tondũ kĩrimũ kĩohĩga ũcio mũgĩakinya rĩikara mwaka ũyũ ndĩ mũgwĩtĩkia pĩnyoki nĩagimarire Ngai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Ngai mũniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njara mĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka na wĩra wakwa Wabikereria Mary Genetti. Aya guoko. Andũ arĩa othe moka thutha ũyũ Anya uka tengera uguo thutha tengera chorus haya ikunyitire Kwa neema hii ya ajabu niliokoka mimi najua nilipokuwa kipofu moyoni ilinifungua macho najua neema hiyo ginya geko rĩu rũngĩ rutia rũngĩ ndireterira na ndikerira nĩ kũhonoka tondũ niĩ nĩ nyonete umithio harĩ Mwathani ndaririkana niĩ ndarĩ njaga kĩhumba nguo ndarĩ moto nikĩmunyatu akĩnyota niĩ
Haya. Haya, sawa. Icio nĩ igĩrĩ nĩguo. Ha rũrũ rũngĩ. Ndatũire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hatagarwo itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu wenyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũma. Bas, icio nĩ ithatũ. Haya rũrũ rũngĩ. Ũhoro wa honokio nĩ kũgiginyana ma arĩa magiginyanaga makawĩgwatĩra matũũraga meohete matharaita mothe tondũ njĩra ĩno tenderũ na ihĩngĩca nyingĩ. Haya. Icio nĩ inya. He rũrũ rũngĩ. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũcio nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ na rĩo ũngĩ irima-inĩ rĩa mene wajamũrire Atĩ kinyage niwe wajamũrire. Icio nĩ agai na 10. Ũcio rĩ. Ũyũ onake agũkinya 10 rĩ. Na githĩ ndarĩ sawa? Haya wĩtagwo atĩa? njĩtagwo Anĩ wa Ngeci. Rĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a tugaga Betty sawa. Gũkũ Kĩambu tũkuga Ani eke. Sawa. Ugai Ani sawa. No na mũthuri ũrĩa nĩ aga ũka we wa materetha. Ithe twarũgamĩrĩra Jesse. Nĩnguonete director wa Top Gear. Macharia. Gwĩkũra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene kĩhingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ. Nĩ ũkũhonoka. Ngorĩ mũhonoku. Very good. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Kwa Rũkemi. Athomaga kwa Rũkemi ha Mũcatha.